Gĩcigo-inĩ kĩa Likuyani kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo ateti arĩa maranyita mbaru gũthurwo itĩna rĩngĩ gwa President William Ruto matũngĩtie mbũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president arĩowe mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũra ũteti wa ngayũkano. Tuko serikali. Mimi mtoto wenu niko namba 3 kwa serikali. Alafu mtu anakuambia toka tuende tutafute serikali. Serikali gani mnaenda kutafuta na tuko katika serikali? Alikuwa anasema yeye atukiamuka asubuhi tazama mlima. Atukiamuka sijui jioni tazama mlima. Sasa bunge sisi tukaamua tufukuze yeye kwa sababu hatutaki deputy president wa ukabila. Sivyo? Ateti aya morĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũnyite mbaru ũtongoria wa Ruto makĩongerera atĩ itanya rĩao ta andũ a rũrĩrĩ rwa Abaluya nĩ kwanĩrĩria ũtongoria kuma kũrĩ President Ruto wona arĩkia itĩna rĩa kerĩ. Mimi nawaomba watu wangu tutembee safari na njia mzuri ambaye imenyooka kuingia katika uongozi ni kupitia support yetu kwa Rais William Ruto. Atongoria aya ni magathĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza makiugera arũmbũiya a Kenya othe na rungu rwayo tabarĩra citarĩ gĩthimi nĩ cikinyĩirio mũingĩ Kenya yothe handũ ya rũma gwata gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Likuyani. Ile kitu na wauma wanasema mwerevu mjinga atakuwa ataerevuka, wao wamekuwa werevu wawe mashakani. Ro kaunti-inĩ ĩno ya Kakamega mwena wa Ikolomani nĩkuo gĩkundi kĩa ateti a ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na arĩa a ngwatanĩro ya Linda Mwananchi mokĩrĩire thirikari makiuga nĩwe ĩkoretwo ĩgĩbanga njama cia mĩhũni ĩrĩa ĩratharĩkĩra mĩcemanio ya ũteti. Goonism has no place in contemporary Kenya. What we witnessed in Homa Bay last Sunday, I want to make it very clear. That is not the position of the Luo community. Na mtu asiseme ati hii ni vita ya Wajaluo na Waluya. The real criminals who should now be arrested are 5 criminals. Atongoria aya maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩremereirwo kaimana nĩ gũtongoria bũrũri na honge ciothe cierekeire gũkobobana kũrutia ũgima wa mwĩrĩ ũgitĩri gwata gĩthomo. Wewe ulituambia sisi tukitozwa pesa zaidi ziende kwa SHA, mambo ya harambee ya kuchangia watu wetu kwenda hospitali itakoma. That was the promise of universal health coverage. Elimu imekushinda, you must go home. 1. Utawala umekushinda, you must go home. 1. Uchumi umekushinda, you must go home. 1. Aende asiende jamani. Ateti aya marĩtie marĩ mathiko ma Gloria Halwale mũtumia wa seneta wa Kakamega Boni Halwale. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana.